Tukihugura ciĩgiĩ marika mũthenya wa ũmũthĩ no wega kũmenya rika nĩ rĩekĩrirwo na njĩra nene nĩ Mũgĩkũyũ na rĩonanagia ũtiganu wa gĩkundi kĩmwe na kĩrĩa kĩngĩ. Ona kũrĩ ũguo kũrĩ mĩthemba ĩrĩ ya rika kũringana na aramati ya Kĩrĩra. Nĩ kwarĩ na rika ya kũrua kwanake na nĩ kwarĩ na rika rĩa ũthamaki. Na ũmũthĩ tũkwambĩrĩria na kũmũrĩka rika rĩa irua. Tũtiugaga atĩ magimaraga nĩ kũrua, nake nĩ kũrua maruaga. Nĩguo maume ũhĩ-inĩ maingĩre wanake-inĩ. Hihi irua rĩa matukũ ma tene rĩathiaga atĩa? Ũhoro wa irua ti ũhoro wa mathako. Na waigua gũkĩrwo rĩmwe ndũbĩrĩkaga. Mũndũ ona angĩakorirwo nĩ atuĩka mũthuri, oke akanio kaũndũ nĩ mũndũ wa rika rĩake. Ona ngoro akorwo akanĩte ata no kũhorera. Gwĩtemenga nĩ gĩkũyũ kĩritaritũ. Nĩ gũgĩtinio harĩa hatinagio nyama ya gĩrima. Kĩhĩĩ gĩtinio nyama ya gĩrima. Nĩ kĩũndũ gĩatũmaga andũ othe maigue ti itherũ. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa bata. Nĩ mũtaratara ũrĩkũ warũmagĩrĩrwo thĩinĩ wa irua kĩhĩĩ gĩkĩenda kũrua? Nĩ marĩ wega, nĩ kũrĩ na irugũ mathĩnjagĩrwo nĩ maithe mao magĩe na hinya rĩrĩa magagĩtuĩka anake. Gwakĩrĩ watho atĩ ndũngĩthiĩ kũrua ũguo atagwĩtĩkĩrĩtie. Nayo mĩaka ya irua? Ti mĩaka 20 nĩ makoragwo makĩrĩtie ona magathiĩ kũhutia ona rĩngĩ mĩaka 22, 25 hau ũguo. Mũno naikaraga hata ũikinyona ũikare mũno ũrĩa mũgakĩgimara ũigana mũndũ tawe githindagwo mũthikũrua mũigana ũguo. Ndiaceragĩrwo mĩaka. Nĩguo thutha ũyũ mathũngũ magagĩũka rĩ, ithuĩ andũ matirahingagwo kũrua. Mũkahingwo mũkerwo mũkarua na kana ta karĩa ĩco mũkahingwo na mũndũ ta ũrĩa. Hĩndĩ ĩrĩa angĩigana wa kũrua. Nayo njĩra ya kũhoya irua? Mũthuri arute mbũri ya kũgũra irua. Kũgũra irua kũu rĩ, nĩwakaigua nĩ ĩrĩo nĩ andũ a mũciĩ. Na naigua nĩ irua rĩa kĩgũrwo nĩgetha mwana arue. Rĩu mbũri ĩyo makarĩa. Gĩtindĩra makĩrĩ nayo. Mwana nĩ etĩkĩrio. No ũgĩthiĩ kũrĩa kwa mama guo ũkahoe rũtha. Wanyita? Ũthiĩ ũreba nyarume guo rĩu niĩ nĩ ngwenda gũkĩgimara. Wanyita? Ngwenda kũgimara. Agĩkwĩra niĩ ndetĩkĩria kana agakwĩra rehe mbũri ya ũihwa. Ũkĩmũtwarĩra mbũri rĩu nĩ wetĩkĩrio ũkaruge. Tukĩrwo rũgendo rwa irua rwarĩ rũnene nĩ amu irua rĩtiatobokaga ku ta ndia. Gwĩtia kwayo kwa irua wona mahĩra rĩ, kũhĩra nĩ ũũ nĩkĩ? Wahĩra rĩ, rĩu nĩ kũina rwĩmbo mahiana tũhĩa twa ng'ombe. Na hĩndĩ ĩyo mekĩrĩte makuo matembũkangu mwĩrĩ na makehaka mũnyũ kũrĩkia biũ nginya kĩongo. Rĩu nĩ mathiĩ gũtathaia mĩciĩ. Rĩu nĩ irua marecia kũrĩ athuri. Kana mũtumia ũrĩa mũkarĩ rĩ, akĩinagĩrwo nyĩmbo itarĩ cia kũmũkumia rĩ, ona gũtunywo rĩ, nĩ angĩatunyirwo. Hĩndĩ ihĩra kĩhĩra gĩtathayagia ona mĩtugo ĩtarĩ mĩega nĩ ciĩkaga nĩguo ciĩre ũhĩ goodbye. Na nĩ tũrĩthiaga tũgĩtugagwo na rũra. Nĩ cietagwo rũra. Kuonio atĩ nĩ ndĩrahoya irua, andũ othe nĩ ndĩrameta moke mone mwana wao atĩ ti itherũ mwana wao nĩ arua. Gĩgacoka ciume hau gĩgĩthiĩ gũikia ndorothi ĩyo kũrĩa mũgumo-inĩ. Ndorothi nayo waigua ĩtwo ndorothi rĩ, tondũ nĩ kĩndĩ gĩgũikio gĩthondekanio ũguo. Koguo kĩrĩa hana ũguo nĩ ũrĩa gĩkĩhana rĩ, gĩtikĩrĩ haha rĩ, tondũ rĩu maramĩikia na kanua rĩ, nĩ gũikia ũhungurie mũgumo-inĩ. Kũu kũrenda kuonania atĩa? Kũrenda kuonania kĩu ũraikia na kũrĩa ndĩreta ndorothi nĩ ũhĩ ũrate. Tũnyitanĩre kiumia gĩũkĩte tũthiĩ na mbere kũmũrĩka ciarika rĩa irua na bata warĩo o haha Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Njĩtagwo Maina Kĩhumo.